طول أموي ندم وعدت، أنا ندم وهواجر على الجاي، جاي على وجع وأنا يوريتوني وديكو أنا هروانا. Aposto John Paul Muridhi uri akoretwo akigio ni mwiri for quite a long time riu ni athaithite a Kenya na kamera matikanagio niwe amu nio makoragwo mamunyitiriire hindi iria arathiite India warĩ ũteithio wa social media kana arata ake a gũkũ ũguo nenda-inĩ makorirwo makĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene nginyagia akĩrigitwo Madagitari a Kenya marauga ni afatarite gũcoka bũrũri wa India amu ufaire yake na history ya kũrĩa agĩkoragwo emũrwaru ĩkũu kũrerĩkana atĩ ngoro yake nĩ ĩrahũra makĩria ma ũrĩa ĩbataire kũhũra Video ĩno ya John Paul ni video ĩna kĩeha mũno na ngũririkanie ndũkariganĩrwo kũmũtũmĩra support we ũngĩkĩona ciringi yaku o iria ũkuona namba ĩyo nĩyo ya Apostle John Paul ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩona haha ũguo thĩ wa screen yaku na njoke ngũririkanie ndũkariganĩrwo kũhutia like and subscribe button nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra thenema o ciothe you get notified. Ciana citũ inyuothe kũrĩa mũkoragwo mũrĩ o mũndũ harĩa nũmagĩrĩra-rĩ mũtũre mũĩ nĩndĩmwendete na nĩndĩmũhoyagĩra Ngai Ngai ara ũgooci wakwa na aiyũrĩtwo nĩ ũthingu ona ũhoro wa ma nĩkĩo erire ndungata yake Jeremia Hana kũngĩkana ta gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ agatũma kũgĩe kuona niĩ nĩ ndatuĩkire ruo nĩ ndatuĩkire thĩna ona kĩronda ũĩ kũrĩ ĩrĩa ndeĩrĩte nĩ mbarĩ citũ kũrĩ ĩrĩa ndeĩrĩte atĩ ayo matingĩndirika ũĩ no ningĩte na mwĩhoko nĩ tondũ wanyu ningĩte na kĩrĩro nĩ tondũ wanyu mũimĩte inyuĩ ũrĩ mũtumia wa ndigwa yumĩra akĩnengera ndungata ya Ngai Elijah kamũgate ũĩ ti kwaga mwagĩte maũndũ manyu mũngĩhoera no nĩ mwathurire gũtũra kĩrĩma gũtũra maru-inĩ ũĩ mũthaithaga Ngai nĩ tondũ wakwa ti mbeca mwĩna cio nyingĩ ũĩ ona ti ciana mũtare ciakwa no nĩ mwathurire kũimba ta mũtumia wa ndigwa ũĩ nĩgetha mũndeithĩrĩrie ningĩte na mwĩhoko ningĩte na kĩrĩgĩrĩro ningĩte na hinya mwerũ ũĩ no nĩ ũndũ wa inyuĩ mũrendorera inyuĩ mwatuĩre matua ma gũtuĩka mbarĩ citũ inyuĩ mwatuĩre matua ma gũtuĩka ciana citũ ona kũrĩ mũtinjũĩ ciĩko cianyu ciana irotuĩka mũtararĩko mwega irotuĩka mũtararĩko mwega mbere ya Jehova Ngai irotuĩka magongona matheru makenie Ngai Jehova Ngai aramwĩhĩtĩra ũrĩhĩtĩire ndungata yake Iburahĩmu akĩmwĩra kuona ndũnangĩria mwana waku wa mũmbu ndĩte ndauga nama na gũkũrathima ndĩmũimĩte nĩ ũndũ wakwa Jehova Ngai arohetwo ũmũthĩ amũrathima ũĩ Jehova Ngai arokinyĩrwo nĩ mũtararĩko mwega ũrĩa wamũkinyĩire rĩrĩa nuu arutire magongona aroria na mwĩtwa ũmũthĩ auge atĩrĩrĩ
Kũngĩkinya kwanagĩa na mĩrimũ kwanyu, kũngĩkinya kwanagĩa na thĩna kwanyu, kũngĩkinya kwanagĩa na ruo kwanyu, kũngĩkinya mwana ũyũ nĩonjaga nĩ thĩna, kũngĩkinya mwana ũyũ nĩothimwo nĩ thĩna, ũĩ maũndũ marĩa mũkoretwo mũkĩnjĩkĩra maratuĩka magongona makinyĩre Jehova, maratuĩka mũtararĩko mwega ũkinyĩre Jehova. Arwari acio ũgũte irĩri rĩenu atĩ nĩagĩkinyĩirwo nĩ mũtararĩko mwega wa magongona, na nĩĩtauga atĩrĩrĩ na ma atĩ gũtikagĩa na mũiyũro wa maĩ rĩngĩ. Ngoria kiugo kĩmwe nyihĩte mũno ciana citũ, atĩ kune ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ndakanereke gũkagĩa na ruo angĩkorwo kwanakorwo, ndakanereke mũkaunwo thimo nĩ thĩna, ndakanereke mũkoneka njaga nĩ thĩna. Mũratuĩka gũkombanagĩra, mũratuĩka gũteithagia arĩa matarĩ. Jehova Ngai arotũme mũgacĩre na mũtheereme. Nĩhotĩtwo nĩ wendo wanyu, nĩhotĩtwo nĩ tha cianyu, atĩ ũmũthĩ ũĩ nĩngĩte na mwĩhoko, nĩngĩte na kwĩrĩgĩrĩra. Nĩ tondũ ndĩna ciana citũ, ndĩna ciana citũ cia mwaka, tũciarithanĩtio nĩ Roho wa Ngai, ũiye mũtuĩka nogenderie. Hoerai, hoerai ciana citũ, na ithanĩrĩrei kũrĩ Mwathani, na mũtuĩkĩte itũ. Nariku na nĩnduĩkĩte wanyu, nĩngũona, nĩnjũĩ Ngai nĩekũhonia, nĩona wĩtĩkio na ndigate mwĩhoko, na nĩ ma, nĩtũgũtũũra tũrĩ ciana cianyu rũmwe, nĩũmenyete. Nĩamenyete atĩ mũthenya ta ũyũ nĩũgakĩa, ũrĩa ngĩkora wĩra-inĩ nĩ nyiki, ũĩ no Ngai atũmane, atĩ nĩ kũrĩa mwanyu, ũĩ manjethaga nginya gwakwa na magũrũ, ũmũke tũbarĩrĩre Ngai, ũmũke tũbae ciugo cia mwĩhoko. Ngai aratũũra aririkanaga, Ngai ũrĩa waciirithirie, Ngai na kĩhooto. Aya mũgate nĩ mũtumia wa ndigwa, mwana wa mũtumia ũcio agĩkua, Elija agĩciirithia Ngai na kĩhooto, akĩmwĩra aririkana maũndũ marĩa mũtumia ũyũ atĩkĩte. Ngai, Jehova Ngai, ndakanariganĩrwo, ndakanariganĩrwo atĩ mwana gũtirĩ wĩra-inĩ itarĩ na mwĩhoko, mũgĩtuĩka mwĩhoko wakwa. Mwana gũtirĩ wĩra-inĩ ndĩna maithori, mũgĩtuĩka gĩkeno gĩakwa. Mwana gũtirĩ wĩra-inĩ ndiganĩirio, mũgĩtuĩka ũteithia wakwa. Aramwenda Jehova Ngai, ũrĩa endete kanitha wake mũtheru, arotũũra mũririkanaga. Mũtikanathĩri ibuku-inĩ rĩake rĩa kĩririkano, mũtikanĩre mbere ya ũthiũ wake, ũcio ũiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa ma na ũthingu. Ũĩ Jehova Ngai, ĩtĩkĩra kũigua kĩgũkaĩra, ĩtĩkĩra kũigua kĩgũkaĩra Jehova, ũĩ nĩ ũrĩtũ.
Gaya honi apostle John Paul Murithi na nabe ogu kirire hau the wa maguru ma screen ya kunio yake 0724465205. Till next time, bye bye.